Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩtĩkĩra ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa thukuru ĩno ya Thabatũ, harĩa tũcemanagia o kiumia o kiumia gũthoma lesson, na lesson ya July, August na September mwaka wa 2025, kĩongo kĩayo nĩ Thama rũgendo rwa gũthiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro. Thama rũgendo rwa gũthiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro. Ĩyo nĩyo lesson ĩrĩa tũrathoma na rĩu twĩ lesson ya gatano, na kĩongo kĩa lesson ĩno ya gatano nĩ Bathaka. Bathaka ĩrĩa tũrathoma July tarĩki 26, kiumia gĩkĩ nginya August tarĩki 1 mwaka wa 2025. Mũthomi nĩ Esther Wanjikũ, Mwathani akĩrĩrĩrie kũmũrathima nĩ gũtũthomera wega, na harĩa ũrĩ tũgũcokeria ngatho, nĩ tũcokie ngatho rĩu tũingĩre lesson-inĩ ĩno. Mwathani witũ nĩ ngatho nyingĩ tũgũcokeria nĩ gũtũhe lesson ĩno ya kuota ĩno. Nĩ tũreruta maũndũ mega na maingĩ, kĩrĩrĩria gũtũrathima na gũtũhe roho waku mũtheru atũtongorie tũhote gũtaũkĩrwo matũgune na tũthiĩ na mbere gũcũthĩrĩria gũka gwaku hĩndĩ ya kerĩ tondũ wĩ hakuhĩ. Twahoya maya twĩnyihĩtie tukiugaga ũtũgĩrio maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya ithano, mũthenya wa thabatũ, mweri wa mũgwanja kana Julaĩ tarĩki 26, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ Bathaka. Bathaka. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: Thama 11 kuuma mũhari wa mbere nginya wa 10, Mika 6 mũhari wa 8, Thama 12 kuuma mũhari wa mbere nginya wa 30, Akorinitho wa mbere 5 mũhari wa 7, Thama 13 kuuma mũhari wa 14 nginya wa 16, na Ahibirania 11 mũhari wa 28. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe tũgũthoma ibuku rĩa Thama 12, mũhari wa 26 na mũhari wa 27. Riugaga atĩrĩrĩ, Na rĩrĩa ciana cianyu ikamũũria atĩrĩ, 'Gĩathĩ gĩkĩ kiugĩte atĩa harĩ inyuĩ?' Mũgaaciĩra atĩrĩ, 'Nĩ igongona rĩa Bathaka rĩa kũrutĩra Jehova, ũrĩa waagararire nyũmba cia andũ a Isiraeli kũu bũrũri wa Misiri, na akĩhonokia andũ a nyũmba ciitũ hĩndĩ ĩrĩa ooragire andũ a Misiri. Nao andũ makĩinamĩrĩria mothiũ mao makĩhooya. Mũthikĩrĩria, mũthiro wa ikũmi na wa mũico ũrĩ hakuhĩ kũgũa. Mũkaana wa mũico nĩ mũheane, itua rĩa mũico nĩ rĩtue. Nĩ ũhoro wa ũtũũro kana gĩkuũ. To ũtũũro wa mũndũ tu, no nginyagia uumithio wa famĩlĩ na bũrũri wothe irĩ hatĩka-inĩ. Firauni na abithaa ake nĩ megũkorũo na ũigĩrĩrĩki wa marigĩrĩrio ma andũ aingĩ, ma ũtũũro kana ma gĩkuũ. Muonere wake wa Ngai mũtũũra muoyo wa Isiraeli nĩ ũgaatua to rũciũ rwake tu, no nginyagia rwa bũrũri wake. Tũiguaga atĩa na twĩkaga atĩa rĩrĩa ũritũ wa maũndũ ũtũritũhĩire na nĩ twagĩrĩirũo nĩ gũthuura ikinya na mwerekera ũcio ũngĩ, itua rĩrĩa rĩngĩhutia mĩtũũrĩre ya arĩa angĩ hamwe na itũ? Ngai nĩ arĩ wendi mũnene wa gũtũhe ũũgĩ, ũtaũku na hinya wa gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere ĩmwe mũhari wa 30 na Afilipi 2 mũhari wa 13. No thĩna nĩ atĩ ngoro-inĩ citũ nemi tũtiendaga hĩndĩ ciothe gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tũũĩ no tũtiwĩkaga. Rũgano-inĩ rwa Thama kũrega kwa mũndũ ũmwe gwa gwathĩkĩra Ngai nginya ũthiũ-inĩ wa ũira mũingĩ, nĩ kwareheire andũ angĩ aingĩ na we mwene mũtino, ũndũ ũrĩa kaingĩ ũhanĩkaga. Ĩno nĩ lesson ya ithano, mũthenya wa Jumabiri, mweri wa mũgwanja kana Julaĩ tarĩki 27, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumabiri ĩno nĩ, Mũthiro ũngĩ ũmwe. Mũthiro ũngĩ ũmwe. Mũnabii Amosi augaga atĩ Mwathani Jehova ndarĩ ũndũ angĩka atamenyithĩtie anabii ndungata ciake ũrĩa atuĩte gwĩka. Augĩte ũũ thĩinĩ wa Amosi 3 mũhari wa 7, Na kũgerera mũnabii Musa nĩaguũrĩirie Firauni ũrĩa kũngĩahanĩkire. Mũkaana ũrĩa mũnene nĩwaheirwo Firauni. Rĩrĩ rĩgũkorwo rĩrĩ ituĩro rĩna kĩhooto, rĩa mwĩtĩo, kũhũthĩra ũũru, ũhahami na ũhoi wa ngai ingĩ, mothe marĩa maacũngĩrĩirie ing'ũki ici ciagũmĩire Misiri. Tũgũthoma ibuku rĩa Thama 11 kuuma mũhari wa mbere nginya wa 10, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ mũkaana ũrĩkũ Ngai aaheanire mbere ya gũtuĩra Misiri? Nĩ tũthome ibuku rĩa Thama 11 kuuma mũhari wa mbere nginya wa 10, no haha tũkwamba gũkinyia wetano. Riugaga atĩrĩrĩ, Na rĩrĩ, Jehova nĩerĩte Musa atĩrĩ, Nĩngũrehere Firaũni na bũrũri wa Misiri mũthiro ũngĩ ũmwe. Thuutha ũcio nĩakamũrekereria mũthiĩ muume gũkũ, na rĩrĩa ageeka ũguo nĩkũmũingata akaamũingata biũ. Ĩra arũme othe o hamwe na andũ-a-nja mahooe andũ a matũũra mao indo cia betha na cia thahabu. Jehova agĩtũma andũ acio metĩkĩrĩke nĩ andũ a Misiri, na Musa we mwene aarĩ mũtĩĩku mũno kũu bũrũri wa Misiri nĩ anene a Firaũni o na andũ arĩa angĩ. Nĩ ũndũ ũcio Musa akiuga atĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, 'Kũrĩ ta ũtukũ gatagatĩ nĩngatuĩkania bũrũri wa Misiri wothe. Mwana wothe wa kahĩĩ wa irigithathi gũkũ bũrũri wa Misiri nĩagaakua, kwambĩrĩria irigithathi rĩa Firaũni, rĩrĩa rĩikaragĩra gĩtĩ kĩa ũnene, nginya irigithathi rĩa ngombo ya mũirĩtu ũrĩa ũrutaga wĩra gĩthĩi-inĩ, na marigithathi mothe ma ng'ombe o namo. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama 11, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa ĩtandatũ tũrĩkĩrĩrie na wa 10. Riugaga atĩrĩrĩ, Nĩ gũkaagĩa kĩrĩro kĩnene bũrũri wa Misiri wothe, kĩrĩro kĩũru gĩtarĩ gĩakorũo kuo na gĩtakagĩa kuo rĩngĩ o na rĩ. No gatagatĩ ka andũ a Isiraeli gũtirĩ ngui ĩgaakũgĩra mũndũ kana ĩkũgĩre nyamũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkaamenya atĩ Jehova nĩ ekĩrĩte ngũrani harĩ andũ a Misiri na andũ a Isiraeli. Anene aya aku othe magooka kũrĩ niĩ manyinamĩrĩre makiugaga atĩrĩ, 'Thiĩ wee mwene o na andũ arĩa makũrũmĩrĩire. Thutha ũcio nĩ ngaathiĩ. Hĩndĩ ĩyo Musa acinĩtwo nĩ marakara akĩeherera Firaũni. Jehova nĩ eerĩte Musa atĩrĩ, Firaũni nĩ akaarega gũkũigua, nĩgetha morirũ makwa gũkũ bũrũri wa Misiri mongerereke. Musa na Harũni nĩ maaringire morirũ maya mothe mbere ya Firaũni, no Jehova akĩũmia ngoro ya Firaũni, na ndaigana kũrekereria andũ a Isiraeli moime bũrũri-inĩ wake. Mũthikĩrĩria, Ngai nĩ aaheire Misiri ihinda, thikũ ithatũ cia nduma ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 10 mũhari wa 22 na wa 23 gwĩciria igũrũ rĩa maũndũ marĩa mekĩkĩte ica ikuhĩ na ũrĩa maugaga. Ningĩ nĩ aamaheire mũkaana wao wa mũico, mweke wa mũico wa gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. No Thama 11 mũhari wa ĩnana yugaga atĩ Musa akĩehera harĩ mũthamaki arĩ na marakara maingĩ mũno. Nĩ kĩĩ kĩngĩatũmire Musa ehere na marakara? Hihi nĩ tondũ nĩ oĩ mũtino, mũthiro wa ikũmi, nĩ ũngĩahutirie andũ aingĩ mataarĩ na mahĩtia tondũ tu wa Firauni kũũmia ngoro? Makĩria ya ũguo namba 10 nĩ ya bata marũũri-inĩ ma Bibilia. Namba 10 ĩrũgamagĩrĩra ũgima kana kũrĩka kwa ũndũ. Wĩcirie igũrũ wa maathani marĩa 10 marĩ kũguũrĩrio kũgima kwa watho wa Ngai. Mĩthiro 10 ya Misiri ĩrongoragĩria kĩonereria kĩgima gĩa kĩhooto na ihera rĩa Ngai. Ngai nĩwe mũcirithania na nĩathũire mwĩtĩo, kwagararwo kwa ihooto, kwamũrania, kwĩyambararia, kũhũthĩra andũ ũũru, ũhahami na mwĩyendo. Akoragwo mwena wa arĩa manyariragwo, arĩa mahahamĩtwo, arĩa mekĩtwo ũũru na arĩa manyamarĩtio. Ngai nĩ akaaheana kĩhooto ĩrĩa nĩ njĩra ĩngĩ ya kuonania wendo wake. Tũkũrora icigo ici. Thaburi 2 mũhari wa 12 ugaga atĩrĩrĩ, Mũinamĩrĩrei mũkĩinainaga, kana ahiũkĩrũo nĩ marakara na inyuĩ mũgĩkue o narua. Kũrathimwo-rĩ, nĩ arĩa othe mamenyagĩrĩrũo nĩwe. Narĩo ibuku rĩa Thaburi 33 mũhari wa ĩtano ũkauga atĩrĩrĩ, Mwathani endete ũthingu na kĩhooto, ũtugi wake ũiyũire thĩ o kũiyũra. Narĩo ibuku rĩa Thaburi 85 mũhari wa 11 ũkauga atĩrĩ, Wĩhokeku ũkunũkaga kuuma na thĩ, naguo ũthingu ũcũthagĩrĩrie ũrĩ o igũrũ. Rĩu nĩ tũthome Thaburi 89 mũhari wa 14. Ugaga atĩrĩrĩ, Ũthingu na kĩhooto nĩcio mũthingi wa gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, wendo na wĩhokeku nĩ igũtongoragia. Narĩo ibuku rĩa Thaburi 101 mũhari wa mbere ũkauga atĩrĩ, Niĩ ndĩinaga ũhoro wa wendo na wa kĩhooto gĩaku, Wee Jehova nĩwe ndĩrĩgoocaga na rwĩmbo. Gĩcigo kĩa mũico tũgũthoma nĩ Isaia 16, mũhari wa ĩtano. Ugaga atĩrĩrĩ, Gĩtĩ kĩa ũnene gĩkaahandwo na wendo, na mũndũ mwĩhokeku nĩwe ũgaagĩikarĩra, o mũndũ wa kuuma nyũmba ya Daudi, mũndũ ũrĩa ũgaatuanagĩra ciira arũmĩrĩire o kĩhooto, namo maũndũ ma ũthingu nĩmo akaahiũhaga gwĩka. Nĩ tũthome ibuku rĩa Jeremia 9, mũhari wa 24. Riugaga atĩrĩrĩ, No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkwĩgaatha nĩegaathe nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ, atĩ we nĩataũkĩirũo na akamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova, ũrĩa wĩkaga maũndũ ma ũtugi na ngatuanĩra ciira kĩhooto na ngarũmia ũthingu gũkũ thĩ, nĩ ũndũ maũndũ macio nĩmo ngenagio nĩmo, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Mũthikĩrĩria, o na ithuĩ twagĩrĩirũo nĩ kũgeria ũrĩa wothe tũngĩhota tũtuĩke endani na arũmĩrĩri kĩhooto. Ĩndĩ no tũgwe maũndũ-inĩ merĩ mang'ethanĩire na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ ũndũ wa wendo no twĩtue tũtirona maũndũ moru, maũndũ marĩa mabatiĩ kũrũngwo. Kana no tũheane kĩhooto na njĩra njũru ta arĩ kĩndũ gĩthondeketwo na cuma. Gũtirĩ o na ũmwe wa maya wagĩrĩire. Handũ hamo-rĩ, ũũ nĩguo kwagĩrĩire. Na nĩ ũndũ ũrĩkũ Mwathani agwathaga wĩke? Githĩ to wĩkage maũndũ ma kĩhooto na wendage ũhoro wa kũiguanĩra tha na ũtwaranage na Ngai waku wĩnyihĩtie? Augĩte ũguo thĩinĩ wa Mika 6 mũhari wa 8. Mũthikĩrĩria, tũngĩaga gũkorũo na ũigananu ũrĩa mwagĩrĩru mũno-rĩ, ũrĩa tũtangĩhota-rĩ, nĩkĩ arĩ wega makĩria kũhĩtia ũhoro-inĩ wa tha gũkĩra wa kĩhooto? Kana nĩguo arĩ wega? Ĩno nĩ resoni ya ithano, mũthenya wa Njumatatũ, mweri wa mũgwanja kana Julaĩ tarĩki 28, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Njumatatũ ĩno nĩ, Bathaka. Bathaka. Tũgũthoma ibuku rĩa Thama 12, kuma mũhari wa mbere nginya wa 20, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ mĩerekera ĩrĩkũ Ngai aheaga Musa na Haruni mbere ya Isiraeli kuuma Misiri? Nĩ tũthome ibuku rĩa Thama 12, kuma mũhari wa mbere nginya wa 20, no haha tũkwamba gũkinyia wa ĩnana. Riugaga atĩrĩrĩ, Jehova akĩra Musa na Haruni marĩ kũu bũrũri wa Misiri atĩrĩ, Mweri ũyũ nĩguo ũgũtuĩka mweri wa mbere harĩ inyuĩ, ũtuĩke mweri wa mbere wa mwaka wanyu. Ĩrai andũ othe a Isiraeli atĩ mũthenya wa 10 mweri ũyũ, o mũndũ akaanyitĩra andũ a nyũmba yake gatũrũme, o nyũmba gatũrũme kamwe. Nyũmba ĩngĩgakorũo ĩrĩ nini mũno ũndũ ĩtangĩniina gatũrũme kamwe-rĩ, nĩmanyitanĩre gatũrũme kamwe na nyũmba ĩrĩa mahaganĩte nayo, marĩkĩtie gwĩtara mũigana wao meturanĩire. Rorai na mũtue wega nĩ tũtũrũme tũigana tũkabatarania, kũringana na mũrĩĩre wa o mũndũ. Nyamũ iria mũgũthuura no nginya ikorũo irĩ tũtũrũme twa ũkũrũ wa mwaka ũmwe na itarĩ na kaũũgũ, na mũgaaciruta kuuma harĩ ng'ondu kana mbũri. Cimenyererei nginya mũthenya wa 14 wa mweri, hĩndĩ ĩrĩa andũ othe a Isiraeli magaacithĩnja hwaĩ-inĩ. Hĩndĩ ĩyo makoya thakame ĩmwe ya tũtũrũme tũu, nao mamĩhake hingĩro-inĩ cia igũrũ na cia mĩena ya mũrango wa nyũmba ĩrĩa makaarĩĩra tũtũrũme tũu. Ũtukũ o ũcio makaarĩa nyama icio ihĩhĩtio na mwaki, marĩĩanĩrie na nyeni ndũrũ na mĩgate ĩtarĩ mĩĩkĩre ndawa ya kũimbia. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama 12, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa kenda tũkinyie wa 15. Riugaga atĩrĩrĩ, Mũtikanarĩe nyama irĩ njĩthĩ kana itherũkĩtio na maĩ, no ihĩhio na mwaki, mũtwe na magũrũ o na nyama cia nda. Mũtikanatigie imwe ciacio ikinyĩre rũcinĩ, iria ingĩtigara nginya rũcinĩ no nginya mũgaacicina. Ũũ nĩguo mũkaarĩa nyama icio, mũkorũo mwĩhotorete mĩcibi yanyu njohero, na iratũ cianyu irĩ magũrũ, na mĩtirima yanyu ĩrĩ moko. Mũgaacirĩa na ihenya. Ĩyo nĩyo Bathaka ya Jehova. O ũtukũ ũcio nĩ ngaatuĩkanĩria bũrũri wa Misiri, na nĩ ngooraga marigithathi mothe ma andũ na ma nyamũ, na nĩ ngaatuĩra ngai cia bũrũri wa Misiri ciothe ciira. Niĩ nĩ niĩ Jehova. Thakame ĩyo ĩgaatuĩka rũũri rwanyu nyũmba-inĩ iria mũgaakorũo mũrĩ, na rĩrĩa ngoona thakame-rĩ, no kũmũhĩtũka ngaamũhĩtũka. Gũtirĩ mũthiro ũkaamũhutia hĩndĩ ĩrĩa ngaahũũra bũrũri wa Misiri. Mũthenya ũcio nĩ mũrĩũririkanaga. Ũkũngũyagĩrei harĩ njiarũa iria igooka ũrĩ wa gĩathĩ kĩa Jehova, ũrĩ ũndũ wathanĩtwo wa gũtũũra. Ihinda rĩa mĩthenya mũgwanja mũkaarĩaga mĩgate ĩtarĩ mĩĩkĩre ndawa ya kũimbia. Mũthenya wa mbere mũkeeheria ndawa ya kũimbia kuuma nyũmba cianyu, nĩ gũkorũo mũndũ o wothe ũngĩrĩa kĩndũ kĩrĩ ndawa ya kũimbia kuuma mũthenya wa mbere nginya wa mũgwanja-rĩ, nĩ akaaingatwo eherio harĩ andũ a Isiraeli. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama 12, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 16 tũrĩkĩrĩrie na wa 20. Riugaga atĩrĩrĩ, Gĩai na kĩũngano gĩtheru mũthenya wa mbere, na mũgĩe na kĩngĩ mũthenya wa mũgwanja. Mũtikanarute wĩra o na ũrĩkũ mĩthenya ĩyo, tiga o wa kũhaarĩria irio cia kũrĩo nĩ mũndũ wothe. Ũguo noguo mũngĩka. Kũngũĩrai Gĩathĩ kĩa Mĩgate Ĩtarĩ Ndawa ya Kũimbia, tondũ nĩ mũthenya ũyũ kĩũmbe ndamũrutire mũrĩ ikundi kuuma bũrũri wa Misiri. Kũngũĩrai mũthenya ũyũ ũrĩ ũndũ wathanĩtwo wa gũtũũra nginya njiarũa iria igooka. Mweri wa mbere mũrĩrĩaga mĩgate ĩtarĩ na ndawa ya kũimbia, kwambĩrĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa 14 nginya hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa 21. Handũ ha matukũ mũgwanja gũtikoneke ndawa ya kũimbia mĩgate nyũmba-inĩ cianyu. Na rĩrĩ, mũndũ o wothe ũngĩrĩa kĩndũ kĩrĩ na ndawa ya kũimbia nĩakaingatwo athengio mũingĩ-inĩ wa Isiraeli, arĩ mũgeni kana aciarĩtwo arĩ Mũisiraeli. Mũtikanarĩe kĩndũ gĩĩkĩrĩtwo ndawa ya kũimbia. Kũrĩa guothe mũgaatũũra mũkaarĩĩaga mĩgate ĩtarĩ ndawa ya kũimbia. Mũthikĩrĩria, mũndũ no ecirie Ngai nĩerire Musa na Harũni ũrĩa mangĩabangire ũrĩa mangĩaumire Misiri. Ũguo nĩ kuuga ũrĩa mangĩathondekire njĩra cia kũũra, makĩria kũrĩ arĩa akũrũ, atumia arĩa maarĩ na ciana nini, nyamũ, na mangĩ. No handũ ha ũguo mwerekera wa Ngai nĩ wa kũgegania. Aamerire ũrĩa mangĩakũngũĩire Bathaka. Na njĩra ĩngĩ nĩ kuuga maarĩ marongorerie gũthathaiya Mwathani ũrĩa warĩ amahonokie. Maũndũ maya mangĩ nĩ mangĩarũmĩrĩire thutha ũcio. Famĩlĩ yarĩ ĩhaarĩrie gatũrũme hatarĩ gũte o nakĩ. Mũndũ wothe aabatiĩ arĩe kĩenyũ gĩake, na akorũo famĩlĩ ndĩngĩahotire kũniina gatũrũme gothe yarĩ ĩnyitane na ĩngĩ marĩanĩre. Nĩ twathoma ibuku rĩa Thama 12, na haha tũkũrongoreria mĩhari ya 13 na 14 na tũcokie ciũria ici. Mwathani aarĩ amekĩre atĩa rĩrĩa mũthiro wa mũico wokire? Ũndũ ũyũ wothe wonanagia atĩa? Thama yarĩ ĩkũngũyagĩrũo o mwaka, ti noguo tu maririkane ũndũ wa tene ũrĩa Ngai eekĩire maithe mao, no nginyagia ũrĩ kũhinga gwa gĩĩko kĩa Ngai gĩa kũhonokania kũrĩ rũciaro rwa hĩndĩ ĩyo. Ũyũ warĩ ũkorũo ũrĩ ũndũ mwerũ kũrĩ o gĩkundi. Mĩhari ya 12 na 13 ĩtaaragĩria ũrĩa Bathaka yugaga. Ituĩro rĩa Ngai rĩa kwanangwo nĩ kwagararire Aisiraeli, na kwoguo maarĩ makũngũĩre Bathaka. Kiugo gĩkĩ gĩthondeketwo nĩ ciugo igĩrĩ, kũhĩtũka na igũrũ wa. Tondũ kwanangwo nĩ kwahĩtũkire igũrũ wa mĩciĩ ya Aisiraeli, ĩrĩa iting'ĩ cia mĩrango yacio ciekĩrĩtwo rũũri rwa thakame ya gatũrũme, rũũri rwa ũtũũro na ũhonokio. Rũthiomi-inĩ rwa Kĩhibirania, rĩĩtwa Bathaka nĩ Pesach, kuuma gwĩ kiugo kĩrĩa kiugaga kwagarara. Gũkũngũĩra Bathaka kwarĩ gwa kũririkania o Mũisiraeli ciĩko nene na cia ũtugi iria Ngai ekĩire andũ ake. Gũkũngũĩra gũkũ nĩ gwateithĩrĩirie kũgitĩra ngumo yao na kũhũra wĩtĩkio wao wa ndini mũhũri. Mũthikĩrĩria, nĩkĩ harĩ bata mũno kũririkana hĩndĩ ciothe wega ũrĩa Ngai anagwĩkĩra na kwĩhoka atĩ agagwĩkĩra maũndũ mega o na rũciũ? Ĩno nĩ resoni ya ithano, mũthenya wa Jumaine, mweri wa mũgwanja kana Julaĩ tarĩki 29, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ Bathaka. Bathaka. Tũgũthoma ibuku rĩa Thama 12, kuuma mũhari wa 17 nginya wa 23, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ itemi rĩrĩkũ thakame ĩnyitaga thĩinĩ wa gũkũngũĩra thigũkũ ĩno njerũ? Nĩ tũthome ibuku rĩa Thama 12, kuuma mũhari wa 17 nginya wa 23. Riugaga atĩrĩrĩ, Kũngũĩrai Gĩathĩ kĩa Mĩgate Ĩtarĩ Ndawa ya Kũimbia, tondũ nĩ mũthenya ũyũ kĩũmbe ndamũrutire mũrĩ ikundi kuuma bũrũri wa Misiri. Kũngũĩrai mũthenya ũyũ ũrĩ ũndũ wathanĩtwo wa gũtũũra nginya njiarwa iria igooka. Mweri wa mbere mũrĩrĩaga mĩgate ĩtarĩ na ndawa ya kũimbia, kwambĩrĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa 14 nginya hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa 21. Handũ ha matukũ 7 gũtikoneke ndawa ya kũimbia mĩgate nyũmba-inĩ cianyu. Na rĩrĩ, mũndũ o wothe ũngĩrĩa kĩndũ kĩrĩ na ndawa ya kũimbia nĩakaingatwo athengio mũingĩ-inĩ wa Isiraeli, arĩ mũgeni kana aciarĩtwo arĩ Mũisiraeli. Mũtikanarĩe kĩndũ gĩĩkĩrĩtwo ndawa ya kũimbia. Kũrĩa guothe mũgaatũũra mũkaarĩĩaga mĩgate ĩtarĩ ndawa ya kũimbia. Nake Musa agĩĩta athuuri a Isiraeli othe akĩmeera atĩrĩ, Thiĩi o narua mũgathuure nyamũ nĩ ũndũ wa nyũmba cianyu, na mũthĩnje gatũrũme ka Bathaka. Oyai kĩohe kĩa mahuti ma mũthobi, mũgĩtobokie karaĩ-inĩ karĩ na thakame, mũcoke mũmĩhake hingĩro ya igũrũ ya mũrango, o na mĩena yeerĩ ya hingĩro cia mũrango. Gũtikagĩe mũndũ o na ũmwe wanyu ũkuuma nja ya nyũmba yake nginya rũcinĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Jehova arĩtuĩkania bũrũri nĩguo orage andũ a Misiri-rĩ, nĩarĩona thakame ĩyo ĩrĩ igũrũ na mĩena ya hingĩro ya mĩrango. Nake ahĩtũke mũromo wa nyũmba ĩyo, na nĩakagiria mũniinani atoonye nyũmba cianyu amũũrage. Thakame ya nyamũ ya igongona nĩ kĩndũ gĩa bata gũkũngũĩra-inĩ gũkũ. Arĩa maarĩ iruga-inĩ rĩrĩ nĩ maahakire thakame ya gatũrũme gathĩnjĩtwo hingĩro-inĩ cia mĩrango ya nyũmba ciao. Na njĩra ĩno nĩ monanirie wĩtĩkia wao, na gwĩtĩkia atĩ nĩangĩamahonokirie kuuma kũrĩ kĩrĩa nyũmba iria itaarĩ na thakame ciarĩ ing'ethanĩre nakĩo. Nĩ kĩonereria kĩa hinya atĩa kĩa Injiri! Gatũrũme ga Bathaka gatiagĩrĩirũo gũkorũo na kameni, amu konanagia Jesu Kristo, Gatũrũme ka Ngai karĩa gathengagia mehia ma thĩ, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana ĩmwe mũhari wa 29. Thakame ya gatũrũme nĩ yanyitaga itemi rĩnene. Yonanagia ũgitĩri, na yarĩ rũũri rwa ũtũũro ihinda-inĩ rĩa gĩkuũ. Thakame ĩyo ĩgaatuĩka rũũri rwanyu nyũmba-inĩ iria mũgaakorũo mũrĩ, na rĩrĩa ngoona thakame-rĩ, no kũmũhĩtũka ngaamũhĩtũka. Gũtirĩ mũthiro ũkaamũhutia hĩndĩ ĩrĩa ngaahũũra bũrũri wa Misiri. Ciugo ici ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 12, mũhari wa 13. Injiri yothe yanyitithanĩtio na gũkũngũĩra Bathaka, tondũ ndĩarongoreirie tu wĩyathi kuuma ũkombo-inĩ na gũthiĩ Bũrũri wa Kĩĩranĩro, no nĩ nginyagia igongona rĩa Jesu Kristo nĩ ũndũ wa mehia maitũ na moguni make ma arĩa othe arigicĩrie nĩ thakame yake. Mĩaka magana maingĩ thutha ũcio Paulo nĩ aarongoreirie ũkũngũĩri ũyũ, akĩandĩka atĩrĩ, Kwoguo rekei tũkũngũĩre Bathaka, no ti na mũgate mwĩkĩre ndawa ĩrĩa ngũrũ ya kũimbia na nĩyo maũru na mawaganu, no nĩ tũmĩkũngũĩre tũrĩ na mũgate ũtarĩ ndawa ya kũimbia, naguo nĩ mũgate wa wĩhokeku na wa ũhoro wa ma. Andĩkĩte ũguo thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere ithano mũhari wa ĩnana. Ndawa ya kũimbia yahũthagĩrũo kũhaarĩria mũtu wa mĩthemba ĩtiganĩte. Harĩa ĩgwetagwo rĩa mbere Bibilia-inĩ nĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũhaarĩria mũgate ũtarĩ ndawa ĩno, ũtukũ ũrĩa warĩ mbere ya mũthenya ũrĩa Aisiraeli maaumire Misiri. Ndawa ĩno ya kũimbia nĩ yarĩ ĩrutwo kuuma mĩciĩ-inĩ yao ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 12 mũhari wa ĩnana, na kuuma mũhari wa 15 nginya wa 20, na Thama 13 kuuma mũhari wa ĩtatũ nginya wa mũgwanja. Ũhoro-inĩ ũyũ ndawa ya kũimbia yarĩ rũũri rwa mehia, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere ithano kuuma mũhari wa ĩtandatũ nginya wa ĩnana. Kwoguo ndĩarĩ ĩhũthĩrũo hĩndĩ ya thigũkũ ya Bathaka kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Mũgate ũtarĩ ndawa ya kũimbia nĩ rũũri rwa Mesia ũtarĩ mehia, ũrĩa wahootire magerio mothe na akĩheana ũtũũro wake nĩ ũndũ witũ, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana ĩmwe mũhari wa 29, Akorinitho wa mbere ithano mũhari wa mũgwanja, na Ahibirania inya mũhari wa 15. Kĩohe kĩa mahuti ma mũthobi gĩtobokie thakame-inĩ kĩarĩ rũũri rwa wega wa Ngai wa gũtheria, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thaburi 51 mũhari wa mũgwanja. Na njĩra nguhĩ ihinda-inĩ rĩothe rĩa Pesach kana Bathaka, wĩra wa Jesu wa gũkũũra nĩ ũguũranagĩrio. Mũthikĩrĩria, ũma wa atĩ nĩ thakame ya Jesu, Ngai we mwene, nĩyo yahũthĩkire kũhorohia wĩhia ũtũrutaga atĩa wĩgiĩ ũrĩa mehia marĩ moru? Ĩno nĩ lesson ya ithano Mũthenya wa Njumatano, mweri wa mũgwanja kana Julaĩ tarĩki 30, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Njumatano ĩno nĩ, Kũnenganĩrĩria gĩcinga. Kũnenganĩrĩria gĩcinga. Mũini wa Thaburi nĩ augaga ũrĩa ciana citũ ingĩmenya Ngai na wendo wake. Augaga atĩrĩrĩ, Rũciaro rũmwe nĩ rũkarahĩra rũrĩa rũngĩ maũndũ marĩa waneka, nĩ rũkamenyithanagia ũhoro wa ciĩko ciaku cia hinya. Augĩte ũguo thĩinĩ wa Thaburi 145 mũhari wa ĩna. Famĩlĩ ĩmwe yagĩrĩirũo nĩ kwarĩria ĩrĩa ĩngĩ ũhoro wa Ngai, igũrũ wa ciĩko ciake cia hinya, na igũrũ wa morutani make, nĩgetha mamenyithie rũciaro rũngĩ ũmenyo wa Bibilia. Tũgũthoma ibuku rĩa Thama 12 kuuma mũhari wa 24 nginya wa 28, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ, Nĩ ũndũ ũrĩkũ wa bata wĩrĩtwo haha? Nĩ tũthome ibuku rĩa Thama 12 kuuma mũhari wa 24 nginya wa 28. Riugaga atĩrĩrĩ, Athĩkĩrai ũrutani ũyũ taarĩ watho wa gũtũũra wathĩkagĩrwo nĩ inyuĩ na njiaro cianyu. Rĩrĩa mũgaatoonya bũrũri ũrĩa Jehova akaamũhe ta ũrĩa eranĩire-rĩ, mũkaamenyagĩrĩra gĩathĩ gĩkĩ. Na rĩrĩa ciana cianyu ikaamũũria atĩrĩ, 'Gĩathĩ gĩkĩ kiugĩte atĩa harĩ inyuĩ? Mũgaaciĩra atĩrĩ, 'Nĩ igongona rĩa Bathaka rĩa kũrutĩra Jehova, ũrĩa waagararire nyũmba cia andũ a Isiraeli kũu bũrũri wa Misiri, na akĩhonokia andũ a nyũmba ciitũ hĩndĩ ĩrĩa ooragire andũ a Misiri. Nao andũ makĩinamĩrĩria mothiũ mao makĩhooya. Andũ a Isiraeli magĩgĩka o ũrĩa Jehova aathire Musa na Harũni. Aciari nĩo maarĩ arutani a mbere a Isiraeli, na nĩ maagĩrĩirũo nĩ kũhe ciana ciao rũgano rwa Thama. Rũtiarĩ rũgano ta warĩ o ũndũ wa tene no rũheanwo tondũ maagereire o ene, o na akorũo nĩ ũndũ wahanĩkire tene. Na gũkũngũĩra gĩathĩ gĩkĩ nĩ manyitanagĩra na maithe mao ma tene na historĩ ĩgacokerwo. Ithe wa ciana augaga atĩrĩrĩ, Ndaarĩ Misiri ngĩona kũhootwo kwa ngai cia Misiri na mĩthiro ya Misiri na ngĩohorithio. Ibuku-inĩ rĩa Thama nĩ kwĩrĩtwo maita merĩ ũrĩa aciari magĩrĩirũo nĩ gũcokia ciũria cia ciana ciao ciĩgiĩ Bathaka. Tũkũrora ibuku rĩa Gũcokerithia Maathani ithathatũ kuuma mũhari wa ĩtandatũ nginya wa ĩnana. Riugaga atĩrĩrĩ, Maathani maya ndĩrakũhe ũmũthĩ ũreke matũũre ngoro-inĩ yaku. Ũmarutage ciana ciaku na kĩyo. Aragia ũhoro wamo rĩrĩa ũikarĩte gwaku mũciĩ na rĩrĩa ũgũthiĩ na njĩra, o na rĩrĩa ũkomete na rĩrĩa wokĩra. Mohagĩrĩre guoko-inĩ gwaku marĩ imenyithia, na ũmohagĩrĩre ũthiũ-inĩ waku. Gĩcigo gĩa kerĩ tũgũthoma nĩ Thama 13, kuuma mũhari wa 14 nginya wa 16. Riugaga atĩrĩrĩ, Matukũ-inĩ marĩa magooka rĩrĩa mũrũguo agaakũũria atĩrĩ, 'Ũũ nĩ kuuga atĩa? Mwĩre atĩrĩ, 'Jehova aatũrutire bũrũri wa Misiri, agĩtũruta bũrũri wa ũkombo na guoko gwake kwa hinya. Rĩrĩa Firaũni omirie mũtwe akĩrega gũtũrekereria-rĩ, Jehova nĩoragire marigithathi ma bũrũri wa Misiri mothe, andũ o na nyamũ. Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga ndutĩre Jehova igongona rĩa njamba ciothe iria ciambaga kuuma nda, na ngakũũra mũriũ wakwa wothe wa irigithathi. Naguo ũndũ ũcio ũrĩtuĩkaga ta rũũri guoko-inĩ gwaku, o na ũtuĩkage kĩonania gĩĩkĩrĩtwo ũthiũ-inĩ waku, atĩ Jehova nĩatũrutire bũrũri wa Misiri na guoko gwake kwa hinya. Mũthikĩrĩria, he bata kuona atĩ Aisiraeli maarĩ o Misiri rĩrĩa meerirũo makũngũĩre gũkũũrũo kwao kuuma Misiri. Gũkũngũĩra guothe hĩndĩ ĩyo kwarĩ gĩĩko kĩa wĩtĩkia. Thutha wa kwamũkĩra mĩerekera, andũ nĩ mainamĩrĩire makĩhoya ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 12 mũhari wa 27 Mũkũũri wao, na magĩcoka makĩrũmĩrĩra mĩerekera ya Bathaka. Ibuku-inĩ rĩa Gũcokerithia Maathani Aisiraeli nĩ maririkanagio maheane rũgano rwao na njĩra ĩngĩamahotithirie kũrũnyita ta rwarĩ rũgendo rwao ene. Rora mwarĩrie wa rũgano rũrũ wa kuonania nĩ gĩkundi kĩmwe, hamwe na gũtĩtĩrithia atĩ nĩ ũhoro wathiaga na mbere o hĩndĩ ĩyo. Baba aarĩ Mũsuriata watũũraga orũraga, nake agĩikũrũka agĩthiĩ bũrũri wa Misiri marĩ na andũ mataarĩ aingĩ, nao magĩtũũra kuo na magĩtuĩka rũrĩrĩ rũnene rũrĩ hinya na rwa andũ aingĩ. No andũ a Misiri nĩmaatũnyamaririe na magĩtũma tũthĩĩnĩke, na magĩtũrutithia wĩra wa hinya. Hĩndĩ ĩyo tũgĩkaĩra Jehova, o we Ngai wa maithe maitũ, nake Jehova akĩigua mũgambo witũ na akĩona mĩtangĩko iitũ, na wĩra mũritũ na ũrĩa twahinyagĩrĩrio. Nĩ ũndũ ũcio Jehova agĩtũruta bũrũri wa Misiri na guoko gwake kwa hinya na gũtambũrũkĩtio, akĩhũthĩra maũndũ manene ma kũmakania na akĩringa ciama o na agĩka maũndũ ma magegania. Nĩ aatũrehire kũndũ gũkũ na agĩtũhe bũrũri ũyũ, bũrũri ũrĩ bũthi wa iria na ũũkĩ. Ciugo ici ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Gũcokerithia Maathani 26, kuuma mũhari wa ĩtano nginya wa kenda. Ningĩ na gũcokera na kũheana rũgano rwa Bathaka rĩngĩ, kana maũndũ o mothe ma historĩ theru, kũrĩ ciana ciao, aciari nĩ mangĩateithirio mũno kũririkana ũrĩa Ngai aamekĩire na agĩkĩra andũ. Kũgana kwarĩ gwa bata kũrĩ mũheani rũgano o ta ũrĩa kwarĩ gwa bata kũrĩ athikĩrĩria. Ĩno nĩ resoni ya ithano, mũthenya wa Aramithi, mweri wa mũgwanja kana Julaĩ tarĩki 31, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ, Ituĩro rĩa Ngai. Ituĩro rĩa Ngai. Tũgũthoma ibuku rĩa Thama 12, mũhari wa 29 na wa 30 igũrũ rĩa ũrĩa Ngai aninire marigithathi ma Misiri, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ, Nĩkĩ Ngai arongoreirie marigithathi? Nĩ tũgũcoka tũrore Ahibirania 11 mũhari wa 28. Nĩ tũthome Thama 12 mũhari wa 29 na wa 30. Riugaga atĩrĩrĩ, O ũtukũ gatagatĩ Jehova akĩũraga marigithathi mothe kũu bũrũri wa Misiri, kwambĩrĩria irigithathi rĩa Firauni ũrĩa waikaragĩra gĩtĩ kĩa ũnene, nginya irigithathi rĩa mũndũ muohe ũrĩa warĩ njera, na marigithathi ma mahiũ mothe. Firauni na anene ake othe o na andũ a Misiri othe magĩũkĩra kũrĩ o ũtukũ, nakuo gũkĩgĩa kĩrĩro kĩnene kũu bũrũri wa Misiri, nĩ gũkorũo gũtiarĩ nyũmba ĩtaarĩ na mũndũ wakuĩte. Narĩo ibuku rĩa Ahibirania 11 mũhari wa 28 rĩkauga atĩrĩrĩ, Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, nĩarũmirie gĩathĩ gĩa Bathaka na ũhoro wa kũminjaminjanĩrio gwa thakame, nĩguo mwanangi wa marigithathi ndakae kũhutia marigithathi ma andũ a Isiraeli. Mũthikĩrĩria, mũthiro wa mũico wa Misiri wagwĩrĩire marigithathi. Rĩarĩ ituĩro rĩa Ngai kũrĩ ngai ciothe cia Misiri na kũrĩ famĩlĩ iria ciahoyaga ngai cia maheeni, iria ciarĩ mĩhianano ya tũhũ ĩrĩa yonanagia wendo, merirĩria na guoya wa andũ. O ta ũrĩa mĩthiro ya mbere yonanĩtie, mĩhianano ĩno nĩ yaremetwo nĩ kũhonokia andũ. Tũhũ wayo nĩ wonekaga o na wega makĩria rĩu, hĩndĩ ya mũthiro wa ikũmi, ũrĩa warehire na njĩra nene maumĩrĩra marĩa manene mũno kũrĩ Amisiri. Icũrĩ-inĩ ciothe cia bũrũri wa Misiri mwĩtĩo wa mũciĩ wothe nĩ waninirũo. Kĩrĩro na mbugĩrĩrio cia arĩa maacakayaga nĩ ciaiyũrire rĩera-inĩ. Mũthamaki na anene ake, marĩ na mothiũ maiyũire kĩeha na makĩinainaga, nĩ maarũngiĩ na kĩmako nĩ ũndũ ũyũ mũũru wamagũmĩire. Ciugo ici ciandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White ibuku-inĩ rĩake rĩa Patriarchs and Prophets, karatathi ka 280. Firauni arũgamĩrĩire hinya wothe na ngai ya Misiri, na irigithathi rĩake rĩatuĩtwo nĩ mwana wa ngai. Isis yarĩ ngai ya kũgitĩra ciana. Heket yarĩ ngai ya kũrũmbũiya atumia makĩgĩa ciana, na Min yarĩ ngai ya ũciari. Makĩria ya ici, kwarĩ na ngai ingĩ cia hinya wa ũciari. Ngai ici ciothe citiarĩ hinya o wothe ikĩringithanio na Ngai mũtũũra muoyo. Musa augire atĩrĩrĩ, Nĩ ngai ĩrĩkũ gatagatĩ-inĩ ka ngai ĩkĩhaana tawe, Mwathani? Nĩ ĩrĩkũ ĩkĩhaana tawe, wee ũrĩ ũthingu wa magegania? Nĩ ĩrĩkũ ĩngĩhota kũringa ciama na gwĩka ciĩko irĩ hinya ta ciaku? Augĩte ũguo thĩinĩ wa Thama 15 mũhari wa 11. Jethero thutha ũcio nĩ arutire ũira ũyũ, Rĩu niĩ nĩmenyete atĩ Jehova nĩ mũnene gũkĩra ngai iria ingĩ ciothe, nĩ gũkorũo ũguo nĩguo eekire arĩa maahatĩrĩirie Isiraeli metĩĩte. Augĩte ũguo thĩinĩ wa Thama 18 mũhari wa 11. Kũringana na Thama ĩmwe, Amisiri nĩ mooragĩte tũhĩĩ tũkenge twa Aisiraeli na watho wa Firauni nĩguo maagithie Aisiraeli hinya na mamahinyĩrĩrie na kũmaconora. Rĩu ihera rĩa Ngai rĩaninire marigithathi ma tũhĩĩ ma Misiri. Kĩrĩa andũ mahanda, nĩkĩo magethaga. Matua maitũ na mĩtugo itũ nĩ ĩrehaga maumĩrĩra. Na ũma ũrĩ ruo ũrĩa ithuothe twanagerera nĩ atĩ to ithuĩ aiki tũnyamarĩkaga nĩ maumĩrĩra ma maũru maitũ. Andũ angĩ, Na rĩmwe aingĩ, nginya arĩa matarĩ mahĩtia, nĩ manyamarĩkaga o nao. Ũguo nĩguo wĩhia ũtariĩ. Mũthikĩrĩria, nĩ na njĩra irĩkũ wananyamarĩka nĩ ũndũ wa mehia ma andũ angĩ? Kana nĩ na njĩra irĩkũ arĩa angĩ mananyamarĩka nĩ ũndũ wa mehia maku? Mwĩhoko witũ tu nĩ ũrĩkũ? Ĩno nĩ lesson ya ithano, mũthenya wa Njumaa, mweri wa ĩnana kana Agasti tarĩki ĩmwe, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Njumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Ellen G. White andĩkĩte atĩrĩrĩ, Bathaka yarĩ ĩkorũo ĩrĩ kĩririkano na ũndũ warĩ o kuo, na to ya kũrongoreria kũhonokio kuuma Misiri tu, no nginya mbere kũrĩ ũhonokio ũrĩa mũnene wa Kristo ũrĩa arĩ ohorithie andũ ake kuuma kwĩ ũkombo wa mehia. Gatũrũme ka igongona karũgamĩrĩire Gatũrũme ka Ngai, ũrĩa nowe kĩrĩgĩrĩro gitũ kĩa ũhonokio. Mũtũmwo augaga atĩrĩrĩ, Kristo Bathaka itũ nĩarĩkĩtie kũrutwo igongona. Andĩkĩte ũguo thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere ithano mũhari wa mũgwanja. Gũthĩnja gatũrũme gũtiarĩ kũiganu. Thakame yako nĩ yarĩ minjaminjwo hingĩro-inĩ cia mĩrango. Koguo moguni ma thakame ya Kristo no nginya maminjĩrio muoyo. No nginya twĩtĩkie atĩ to gũkua akuĩrĩire thĩ, no atĩ nginya ithuĩ nĩ atũkuĩrĩire o mũndũ hake. No nginya tũyũkie wega wa igongona rĩa kũhorohia. Ellen G. White andĩkĩte ũũ thĩinĩ wa Patriarchs and Prophets, karatathi ka 277. Nginyagia ũmũthĩ famĩlĩ cia Ayahudi thĩinĩ wa thĩ nĩ ikũngũyagĩra Bathaka, nĩyo metaga Pesach. Nĩ marĩ kĩrĩa metaga Seder ya Bathaka, na Seder nĩ mũtaratara, rĩrĩa maririkanaga thama magacoka makarĩanĩra gĩathĩ kĩa mwanya ta famĩlĩ. Nĩ ũndũ wa magegania atĩ ũndũ ũyũ no ũigĩtwo kuma ihinda rĩa thama. No thabatũ ya mũthenya wa mũgwanja ĩrĩa Ayahudi o nayo maigaga, ĩcokaga nginya ihinda rĩa kĩambĩrĩria. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Tũngĩtaũkĩrũo atĩa ũiganania wa Mwathani wa kũniina marigithathi marĩa maingĩ mamo hatarĩ nganja mataarĩ na mahĩtia? Tũngĩhota kũnyitithania ũndũ ũyũ atĩa na ũũma wa hinya wa wendo wa Ngai? Wĩcirie ningĩ ũhoro wĩgiĩ mũiyũro. Tũngĩtaũkĩrũo ũndũ ũyũ atĩa? Kĩũria kĩa igĩrĩ. Thimo ya ngerekano ya atĩ etĩkia nĩ marigicĩirio nĩ thakame ya Jesu na atĩ thakame yake nĩ ĩmatheragia kuma kwĩ mehia mao yugaga atĩa? Kĩũria gĩa ithatũ. Thoma ciugo ici. Arũmĩrĩri a Kristo no nginya magerere marĩa agereire. No nginya maamũkĩre na marũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai nĩguo gĩtuĩke hinya wa ũtũũro na ciĩko ciao. Kũgerera hinya wa Kristo, no nginya magarũrũke mahane take na monanie mĩthiĩre ya ũngai. Roho na wĩra wa Kristo no nginya ituĩke roho na wĩra wa arũmĩrĩri ake. Ellen G. White andĩkĩte ũũ thĩinĩ wa Patriarchs and Prophets, karatathi ka 278. Tũngĩtĩkĩria Kristo eke ũrĩa haha handĩkĩtwo atĩa? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na akũheage hinya. Mũthikĩrĩria lesson ĩyo ya gatano yathirĩra hau. Lesson ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ lesson ya gatandatũ na kĩongo kĩayo nĩ kũgerera iria itune. Kũgerera iria itune. Ĩyo nĩyo lesson ĩrĩa tũrathoma mweri ũyũ wa kanana ũkĩte August tarĩki igĩrĩ nginya tarĩki ikũmi mwaka wa 2025. Thengiũ nĩ gũkorwo na ithuĩ kahinda-inĩ gaka, Mwathani akũrathime na agwĩke wega. Ngai witũ mwenye hinya wothe nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ gũtũhotithia gũkorwo na kamweke tũkũigua kiugo gĩaku. Thiĩ na mbere gũtuonia njĩra ĩrĩa ũkwenda tũgere na ũrĩa ũgũtũruta ũtwake ũtũkuhĩrĩrie hakuhĩ nawe. Thengiũ nĩ roho waku mũtheru gũkorwo na ithuĩ o mũndũ harĩa arĩ igue mahoya make no mwĩke wega twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen.